na Grace Destiny na haha gutwira atiriri wi mwega ngeithia Ikodia kugoca girevake ni thengi muno wake kuhana atia ni kwega pi horo waku ni mwega muno kwanyu kuhana atia iti na inegene no heho mbura niguo thuthuo niguo tajira atiriri muthenya wa ire tondu kiri mutarani wa mari na ningutambulite ri niguo thaici ungicemania na mundu uria wa munini wa gavana wa Kirinyaga ri uyu cirathiuruka uyu ungimwira atia ingimwira atiriri wa mbere tiwe wa mbere gwika uguo muno wa keri onacio maramuguraga maraumite handu kingi maraumite kwa micii na wagatutiro munene ekite pia kwandia kudora uru wa mbere korora anyititwo na ng'ombe kana mburi niguo kurabatie publicity ya githemba kiu ni wa mbere ndresi atire wa ngeci undu uyu ni mubange ti ati no kunyitwo na mutumia ati wene wa mbere ndina makana mutumia ucio ni wene ndire nama ona kono wene ri aragiritwo gwake niti worerehete na maguru meri ni kuripwa araripagwo acha niki marahandaga muthurio muno gukira mutumia ni mandiko-ini ma Ngai mereka kuhura mutumia makarehera Jesu ati ni egutharagia ukarigwa egutharagia na roho chokera kana he Jesu arehirwo mutumia au magaretio ni kirindi na meciria-ini makwa ndeciria nginya muthurio wari giko-ini kiu ari handu-ini hariku marehete mutumia uriku ucio Jesu akimera utari wehia ni atuika wa mbere wiki higa ririku riu ngoria atiri mutumia ucio ari wika ithira na mundu uria mari nake ni getha tikene nyito in the act muthuri arekirwo athie niki haha nao haia ndiroragia atiriri mundu umwe ahurirwo mutumia wana aneo gacuke humbire gakiuria kake muthuri uma na mehie wika kaugana karugano ri kena ida siasa kana gwetha mbeca na andu ni matige na kono njonjererie mutumia wa muthuri ucio ndi mwire atiriri korwo ni nie we ndiwe wetagwo atia ingihemberia ucio muthuri publicly na njiri andu ni wakwa na ni ndamuohera inene case ona wa muingata athie acio maramuhuraga matigo kuhikia thank you sorry enake muthuri wa mutumia ucio ndire na maena nake no ni sawa ako enake we reke tuthie mena yere wauga mutumia wa muthuri ni warahiumirie tondu we nguireire tha aba tuthie pole pole tondu we mutarani wa andu othe aria makwiriirwo na aria matakwiriirwo niguo wauga mutumia wa muthuri uyu ungimwira ahagi muthuri wake mbere ya kirindi enake muthuri wa mutumia onake ndugicokere uguo muthuri wa mutumia uyu ndiri na horo wa muthuri wa mutumia ucio wangecotie kuningiria mundu maitenda kwaria muthuri uria rahinyiriirio ni muthuri ucio aca ndirakuria mutumia na nahinyiriirio ya gutwara mundu nae utarani waku rimwe ni urathie mwena umwe muthuri ni waraconorithirio ni worekirwo gicajama haya sawa ndikio ndagikuhe mutare wa mbere na we utaraga andu othe kana turikie TV hiko ndakuria atiriri watara mutumia wa muthuri enake muthuri wa mutumia muthuri wa mutumia uyu ri wa mbere akona uratumite kirindi ri ni arehirie muno tondu wa mbere uratumanaga tondu wendete mutumia ucio koguo ri uranikire mukagu undu wa mbere ni turamenyire mukagu ni arauma nja mundu ndekaga uguo cira wanyu thiinie akoni mugutigana mutigana na gicajama tutiago tukiuria ciria ciganona nema mutumia ni akiuma nja muthuri gitumi kia mutumia kuma nja kiuma kiriku kuwa kono waratumanite publicity teo iko ni tondu wa ukokira kana ni mutumia akuguthie nja ni urahitirie muno hau ndingitinda ngigutara ni ngatho turathie na mbere na kwaririria na Grace Destiny ndaigwa microphone yaku ina gathina kanini na turathie na mbere na kwaririria maundu megie mucii megie micii megie andu riu kwanza ni twacetia banabano turathie andu kuma nja wa kihiko muthuri ucio ni agiteterwo muno ni mami wa county ya kwao erwo mutumia wake amuhimbirie muno ni undu wa ni arabatara kuhimbirio ni undu wa maundu maingi ni tugukorwo tukienda kumenya atiriri kuringana nawe ri undu uyu ungiwoya atia na hihi ko ni weri ungigia iratu-ini cia mutumia wa muthuri ucio cia muthuri wa mutumia ucio kana cia muthuri ucio kana cia mutumia ucio ri ungika atia niki kiracungiriria maundu maya gukorwo magithie na mbere murerirwo ni ugathoni wa mucomba murehe maundu maya kia murehe atumia monane handu ha gukorwo mukihurwo mbica amwe mararuga
kihonia nä kä rä kå tå rathiä na mbere na kwaranä na Grace Destiny na ngä kå ririkania Grace Destiny må tarani koragwo tå kä arä ciana cia cukuru ciana ciä mathukuru-inä ciana cia mayuthi na ciana nyingä må no iria må ngä enda gå korwo ikä na ona ngwatanä ro cia atumia nä tå thiaga na mbere na kwaranä ria nao no korwo kä nyitanä ra na Grace Destiny Facebook na no korwo kä nyitanä ra naniä Wangeci wa Kariuki thä inä wa page yakwa ya Facebook ugathiä å ka like na nä getha tå gakorwo tå gä thiä na mbere. Grace Destiny microphone yaku nä yagira gwiciria nä å raigua ta njega nä andiuma na thä na rä kanua gakwa nä gakorwo ge kanene ona rä a gå no marä rie me må ciä ä ni no njarie me må ciä na tå ngä gå tunya microphone mũgambo wakwa wĩ sawa rä u rä Wangeci haya tuma he mutumia muthuri wa mutumia ucio wauga atiriri agikorwo ni we aranikire muthuri ucio ni arekire uru agikorwo ni aranikire agikorwo tiwe no mutumia wake ni aranyitirwo agikorwo tiwe na mutumia wake ni aranyitirwo ri ona akiahimbirie mutumia wake ni kuiguira utha muno tondu wa mbere ni giko giconoko kinene muno agikorwo ti waratumanite ni undu ucio ramukorire public ikimenya it is very painful gutio kindu kiruo ta kumenya atiriri mutumia waku wendete kana hihi ndugutingi mutumia utakoragwo wendetwo gwiciria ni akoretwo agithie nja tondu ni maraiguire mauga ati TV kwa imwe ona TV kwa igiri ni karuga no tondu na muthuri renda guthie kuracia uguo ni kwani atiri muthuri ucio araiguire atiri uguo mutumia uyu njikaraga nake gwakwa nyumba o agithiaga nja undu ucio wina ruo muno na muthuri ucio ni abatara kwaririo na ateithiririo onake kwitikira atiriri tiwe muru ona kona kiro na mawathe make mara batwa mutumia ume njari hari ona mawega make mabati guko agiathikirwo ni mutumia na akendwo koguo no agie hihi mutumia o ungi kana ohere ona ucio wake tondu maundu ma mabatara kwaririo hindi ingi njira kugatiriri Wangeci gutie kindu kiruo ta guikara haha nie ndue cira na ndakare muno tondu muthuri wakwa ni auma nja na njuge ndingimwenda na ndikwenda uhoro wake ni ndaikarira giti na ndatua cira ndarakara muno no ndiamba kweyuria atiriri agikarutia guthi tondu anjiriirie muthenya to tondu agikihikia ni nionete ndi muico nigetha njie kuma niki kiuagire kana niki kiuonire tondu ni kuri kwagana ni kuri kuona ahota kuona urume wakwa ahota kuona bunjo yakwa ni ndute ndwara hindi ya ndarikia kuhika nyanjie gukonia ndikire mundu rume tawe no tunengethanire aumenja ni wega mundu wothe wi muthuri kana wi mutumia wakora mutumia kana muthuri waku ni umagarire athie nja yake hiko we uri atiriri nie njangeire haigana atia undu uyu gwikika koguo muthuri ucio ngimwira atiriri wa mbere ndukae kwimena ona hanini wa mbere utwire ucangeire nginya ha no na kondu cangeire ri wa mbere umenye undu umwe wewe wa bata agiko ni ukiria na wahihia na iko mutumia ucio na bata waku kuri na mundu ngi tareke ngoria atiriri wa boy kuri riu tutigane riu no horo ucio uragithire na mbere tukiariririe maundu maria mahanikaga tondu ni kuhanikaga niguo na ni o muthenya na ni o muthenya na ni kuri andu aingi in fact utiganu ni ati wendu onetwo ucio ni kuonwo netwo exactly riu ri tukunyihanyihia maundu maya atia maundu maya wa mbere ni gubatara kunyihanyiha tondu ni marathukia maundu maingi kindu kia mbere he mundu ndirarageria handu ngamwira atiriri hindi ya watu itua ria kumagara nja ya kihiko giaku na ndurenda kumenya mundu ucio ngeraigua atia gutire kindu gutire undu witagwo wiendi gutire kiugo kingi kingihuthika tiga ni kwiyenda tondu wa mbere nduramba kumenya feelings ya mundu ucio ngi ona ko ni wokuhitiire ni wokutumite uigua rakarite ukeririria kuma njari wa mbere ndwiyuritie atiriri muthenya uria kaumagara nyumethi uguo ri muthuri wakwa kana mutumia wakwa amenye ndire umagara ri akaigua atia uguo ni twambete tukeyenda tukaga kwenda mundu ucio ngi na nikio undu ucio wikikaga tondu gikakinya kuma nja yake hiko yaku muthuri kawe mutumia ndurenda kumenya ucio ngi akaigua atiriri akamenya uguo kono tukinya handu twitikire kwendana na ngikoo ni kindu kiragutura tongorete atiriri maundu andu aingi arajekaga counseling mundu wothe aheaga rugano akaitika kwira mwaka wa 2015 mwaka wa 2013 mwaka wa 2000 uyu wekire arikia guituruka ndimuragia atiri uhoro ucio wothe waheri mutumia waku niwe kana ndeto icio ciothe wanjira cikurakarĩtie rĩ muthuri guo nĩwe uigua akiuga atĩ ndamuria rĩa mbere ngiona ndarathikĩrĩria ngĩtigana ũhoro ũcio kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ ũigĩte ruo mĩaka ĩyo yothe nĩ ũndũ wake na arĩko andũ no metĩkĩre kwaranĩria tondũ mĩciĩ mĩingĩ andũ matiaragia nĩ gũbatiĩ kũgĩa na ihinda rĩa gwĩka account ya maica to rĩrĩa mwahĩtania nĩguo mũrahanda na maũndũ ĩtĩkĩrai kũgĩa na ihinda rĩrĩa gwĩthayo mũkorania atĩrĩ nĩ hawonaga ta ndĩraregenyũka ni ha woigua ata itaragukenia no tie kurugama ngandite ngoro gwenda kwirũĩrĩra ukiugaga njikaga uguo ni tondu aca thikĩrĩria mundu ucio ngi angikorwo ukihikania kana ukihika werirĩirie gũtũria tugithie diversion ya muthi ndagwetere ndagutiga warie riu ri niguo ni wakena ndona hivyo ngĩnĩngĩte nĩ nyenda gũkĩario nayo ĩkorwo na mbũgũ tukidivert riu uhoro uyu ni undu uria guturehete wa mbere ri wa gũtũkania kuri andu makoragwo mahana ruruka rwa kimbu
ona guthia ni atiriri rutathiago ni kimung'utu ni mung'ong'otu giko ni gubatara ni gubudithia kuri muthuri kiumbani na mutumia kiumbani ini mutumia ni kiumbani kana ni kiumbu ndiyo na riu ri kuri andu makoragwo na mitugo iyo kuma njiarwa na njiarwa reke tuge atiriri ona niguo horo ucio ni ngoretwo ukithumbura muno ndorete ngona atiriri ukagokerwo ni mutu he mutumia njira ika counseling na ndikwaria ndikogweta horo wake ndakoni ukigwa ngeri ndeto cia kunjehere to ndina gweta ritwa riaku mutumia ucio kire akihe rugano rwake ndamurora na ndathikiriria uria we ahana ri ngona ndahana kwiririria kuma gwake ndathikiriria kira kiratuma aume gwake ri ona muthuri maundu maria ekete ti maiganu gutuma mutumia aume gwake ngiciria kumuria mucio uria umite ohana atia akinjira mami witu ri aturaga huragwo ni baba witu na ni ndonaga baba witu akimuhura turi anini na muthenya umwe atuhuria na gituraria nja wina miaka igana 5 sawa ni muri brother thutha wakwa kana mbere thutha wakwa na hindi niguo twaingatwo njari tutikarangire twathire biu na mami na tutie twacoka ringi ngimuria na riu ngurira gukuria atiriri kairitu first born we kuigara atia ena miaka 5 ucio ngimunini ena miaka 3 ngimwana wona hena kindu kirecokera tondu rahurirwo muno ni muthuri guo no ni uraigua ni urakinyire muthia na ni urenda kuma gwaku o haria mami wanyu umeire o miaka iri ari nayo no horenda kumira ngimuria ni ugwiciria undu ucio ni wa kawaida akihana tokira kuma toro akinjira ni wona maundu maria ngereire gwakwa noguo mami witu agereire na ni wona uguo wothe wanjira uguo niguo kuri ngienda guthuthuria ngikora atiriri wa ngeci mundu wothe he kihumo kiria aumire na kihumo gya maundu matatu nimo macangagira muturire waku kuria woimire maituguo na thoguo itagwo nature ni kiria wagaire kwinyukwa na gwithoguo nature ni kiria woire ugikura tondu mundu wothe agikura he maria thiaga akirogotaga oi kana utoi wangeci atumia ingi ungitwiria thaici aria matari na thuri umuthiri ringi mutumia ni agire mwana ekwao kana akigia ciana ekwao twiria thutha akonyina ni ahikite ri etherera cuwe na watwiria muno gukora 90% ya maundu maria urakora ugiko muthi wa ngeci ni maria mekitwo na hau tareke nguria atiriri ndungiuma no nginya ugerere hau wa ngeci andu no mundu no erute ndugutia kwamba kundengeria sawa cucu githie na mbere hau niko itirihe ragita unless yenda tutirihe tuinuke reke thie kahora wakora muthuri ri aciarirwo ni muthuri wari na atumia atatu agesi to nego kuigata guku ndigo ndivika muthuri wake baba wari na atumia atatu uka wari na atumia 5 uyu agasi agoka akahikieri na twiria akakora atiriri ti kwenda endete muno gukora atumia no ni gwikora ekora he muthuri kuherugana rwake ni ndereba wa ngari cia Naivasha we mwethe na ritwa na mwethere waku ndigukwira ritwa wageci muthuri ucio aheire karugano tugiuka ni nyendete kwaria na andu muno tutiowaine ona by the way ndigirika ritwa riake no ni anjirire atiriri uhoro wa maundu mandira na mbari cio na mutumia wake gutha witagwo Njeri-Nĩ-ini ria kiuga ni kuri thakame hinya wake gongona gia kwanyu he thakame ria aragia kwanyu muthuri ucio njiri atiriri baba wao ri ari na atumia eri brother ciake ciothe ciari na cina atumia eri no we atutenda kahikia atumia eri na agatwa itua na akarugama na ari muhonoku no muthenya umwe ri ni aneire mutumia wake mbeca aige 150 mutumia wake iga mbeca ri agakimwiraga ruta 10,000 ha mundu fulani ruta 5 ri ha fundi bia ikihuthika igitigara na ite na mutumia igite bia jampa-ini muthenya umwe gukigia heho agithie rui agikira jampa riku agithie rui akirigano ni kuruta bia acieherie agithie rui athia agitaha mai bia ikigwa na igithie na rui na ndamenye akinya nyumba agikora ndari na mbeca abangire indo na akiura na gutiari trace hindi gutiari na thimu uguo mutumia ucio acaririo agicario mochari agicario kila handu agicario borithi akiaga miaka 6 ha orite mundurume akingengana ria muico the yothe kimwira atiriri ucio akoti gukua kuire ni angiriaria miaka 6 ni mingi muno itikira kuhikania muthuri yake ya muhiki akihikia ahikania ri makigia mwana wa mbere magithie kugia wake riri uyu mutumia akiumira yo akiwa ni ko bia ciorire ngiigua guoya ona wewe muthuri ucio ndukite mutumia ucio tondu gutire mehia mangiekire no guoya aiguire ni ndo agutembeza riu haha ni kuhingio igongona eni muthuri ekorire na atumia igana etagwo hinya wa thakame na reke ngwire wa ngeci ndungikana thakame ria ithiini waku no ni kuri undu ungika ungika he kegude sai
turathi na mbere na kwaraniria na Grace Destiny maundu megie hinya wa thakame ya kwanyu na ndira cianyu ati maundu maria mothe me kwanyu me thakame-ini tondu warutire baba wanyu ino ngothi yaku na thakame ni cia baba wanyu na mamu wanyu na ni DNA na ni irumagirira hinya wa maundu macio mothe ma kwanyu no ni egutwira atiriri tungiuma atia maundu-ini mau ndukihure thimu na mbere ndaya atanatwira no ukorwo kihura thimu atwira uri ungiuma na namba nĩcio nigetha tuthie na mbere na kwaraniria hindi ĩrĩa ũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai rĩ ni wakunda cai ndakunda cai okay ũhoro ũcio nĩ ũnjakanaga mũno tondũ na niĩ ndĩ victim wa maũndũ ta macio niguo nĩ njũĩ kĩrĩa niĩ ngoro yakwa ta Grace ĩendete na ũrĩa hana na ũrĩa ndari no nĩ kũrĩ maũndũ ndĩkoraga angĩciona nĩ na nĩ karĩ maũndũ ndanekora thĩinĩ wamo na nĩ njũĩ ti niĩ nĩ hinya wa kĩgongona gĩa gwitũ na reke ngũteithie wangeci gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũng'eng'ana na hinya wa thakame ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku tondũ ti kĩndũ ũragĩra na kũu nja nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku na ũgeragia kũigua na we wĩ andũ erĩ wangeci nyambe njĩre mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũguo we wĩ andũ erĩ nĩ kũrĩ we roho na nĩ kũrĩ we mwĩrĩ roho waku rĩ nĩ ũrĩa wombĩtwo thĩ ĩkĩũmbwo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria 1:26 na nĩ kũrĩ we wombirwo kĩambĩrĩria 2 ũrĩa wathondekirwo na ndoro ũyũ wa ndoro nĩ wogayaga maũndũ mau ũrĩa wa tene rĩ nĩwe wendaga Ngai nĩwe ũthathayagia Mwathani nĩwe mwega no nĩ ahotagwo nĩ mwĩrĩ no nĩ ahotagwo nĩ tondũ kũringana na kĩrĩa ũheaga irio mũno ona ngui ũngĩiga igĩrĩ ũheemo irio ũime ĩrĩa ĩngĩ ĩmwe nĩ gũkũga gũkĩrĩa ĩrĩa ĩngĩ koguo rĩ maũndũ macio ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ no wage kũmatambũra tondũ wĩciragia rĩngĩ nĩwe ũhana ũguo na nĩ ũkoraga no ũkore mũtumia ũyũ mũthuri waku rĩ ũmũhũraga haro nĩ ũrĩa anyuire tondũ ndagatiga karũbũ andũ rĩenda kũmenya atĩrĩrĩ gukawe nĩ amĩrugaga tondũ athuri atene nĩ mamĩrugaga biũ ithe rĩ ahanaga atĩa tũtuĩrie ndĩra ndwenjenjere ũmenye atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũnyua njohi rĩ nĩ mũthuri wakwa wĩna kĩo kana kiumĩte kwao nĩgetha haro ici nyihanyihe niĩ ona gĩtũmi gĩa kwenda twarĩrĩrie topic ĩno nĩ rĩrĩ wa ngeci nĩgetha tũtige kuorotana mũno ĩ mũndũ akinya handũ akeũria atĩrĩrĩ maũndũ maya ndĩrona na mũthuri wakwa kana na mũtumia wakwa rĩ nĩ marĩ kwao na ũtanakinya kũria ũhoro wa mũthuri waku ũrĩa ahana rĩ ũtanakĩhika kana ũtanahikania rĩ ukihote kwenjenjera nigetha rĩrĩ ndukaingĩre thĩna-inĩ ũtangĩhotana naguo tondũ niĩ no nyende mũirĩtu agĩthiĩ kũhika kwa mwanake fulani rĩ ambe amenye ndĩra icio ihana atĩa angĩkorwo athuri acio marĩ polygamous na nĩ ũramenya wega biũ mwanake ũyũ nĩ arakwĩra niĩ atumia rĩ gwitũ kwarĩ na atumia na baba itũ nĩ atũhĩtagĩria mũno niĩ ndiakenaga airĩtu ambuci ũcio no mahikio marĩ atimia akerĩ angĩkorwo mamu kwao nĩ mũno yes hakĩrĩ mũtumia mũrata wakwa itagũtira ngĩgweta haha marĩtwa mutumia ucio hindi ria nigetha akinye kumenya uhoro uyu wa kigongona ri ni gutwiria turia gikora by the way ona mami witu ari wa keri koguo ruo hekaga atiriri karma is real niguo kwiragwo kiru gigi atiriri ati wathi urihagirwo thi karma is a bitch it's a bitch koguo rakora atiriri we mamu wanyu ni acaithirie mundu ungi nawe gwaku ukahikiririo ringi uigua ya nyoko igui reke tukorwo tugika atiriri reke tukorwo tukioya thimu nigetha tukorwo tukimenya na nduri uratwira tukuma atia igongona-ini riu ndingetinda ngiuga mbere abai mucamirwo ni ruo ruu sawa sawa ya haya thimu hello wageti yo kwewate good morning Kenya good morning nikwega piye niguo wabere kengikia begi kirio kio nisa mwasa mteki kuma ohaha mwena wa Naikuru kabisa na ni ukiwe muthenya wa Wednesday ni muthenya wa Wednesday duke dikenda gukina bia muno samteki ya dagu kuita Zapa boy niguo nĩũndũ wa ku explore my emotion ma andũ arĩa matwendete na arĩa matarĩ tũkamera camirwo niguo rĩu reke niĩ nduge nĩ ũndũ ũrĩa niĩ ũmũthĩ Grace Destiny nĩ ma ari ũndũ ũrĩa niĩ 100% ũndũ njũĩ niguo tondũ nginya gwitũ ithuĩ guka rĩ arĩ wa atumia atatũ na rĩu wonaga kanda nyingĩ mama ĩkathi wonaga o mũndũ athiaga ũkona ũcio nerĩ ta rĩu nĩ kũrĩ kanda ĩna 10 hai kona rĩrĩ ũkona kĩgongona o kĩrĩ ũguo kĩa mbere gĩthiaga gĩcokerete nĩguo example rĩu woka nakuo mwena wakwa baba rĩ ta rĩu guka rĩrĩ nĩ acamaga ukona rĩu na ithuĩ makathi-inĩ makwa ta matandatũ tũnyitĩte thakame ũguo yo nĩguo ũguo nĩ wega ũguo Grace Destiny auga nĩ wega mũndũ atuĩrie kĩhumo gĩa kwao ti ũrĩa kuona andũ amwe atĩ tuonage mũndũ anyuire uge mũthuri ũyũ wakwa wĩra wake no kũnyua tamba ũtuĩrie kĩhumo gĩa kwao hihi andũ acio ũguo mahanaga atĩa
Niguo. Ĩni na maũndũ magathi na mbere nĩ tũkwaranĩria we. Niguo Sami. Kirofi. TV. Yes. Wala Gesi. Gutire na oru Kirofi. Erda Kirofi kuma maimani wa Gesi. Gesi media kumusa biuti todo nĩagĩũkĩte na nĩarehe ũhoro biũ. Niguo. Endare wa Gesi ye. Ũhoro nĩ twaigua na nyambe ngĩre andũ akũrĩa kĩrĩnyaga. Maũndũ nĩ makĩonekaga. Niguo. No rĩu mũndũ akĩendaga gũkĩrũgama na mũndũ wao. Njoke njuge atĩrĩ wa Gesi. Niguo. Mĩciĩ rĩu kũratuĩka nĩ atĩ rĩu ũhoro ũyũ nĩ ta wa gũtiganĩrwo kũringana na ũrĩa Destiny arauga rĩ. Ndona hau nĩ haritũ na nĩ hekwenda andũ macokerere thakame-inĩ ya Kristo tondũ Wangeci angĩkorwo nĩ ũgũtigĩrwo ũndũ warĩ na guka nginya ũtamũkorire ũndũ ũcio ũrigagwo kumĩte na kũwe na wĩ innocent rĩ. Niguo. Ũndũ ũrĩa ndĩrona Wangeci rĩu ũngĩteithĩrĩria andũ nĩgetha matikae kũhutio tondũ ona gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ makĩhutagia mũndũ magakorwo me maritũ mũno na to macio ma kĩhiko na kĩ Wangeci. Niguo. Na niĩ no ngĩũrie nĩgetha rĩu tondũ Destiny rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ũgũkĩrorete ho akuga rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũra andũ maũndũ-inĩ macio rĩ. No thakame ya Jesu na kameme mwĩ sawa na thengiũ mũno nĩ Erda Kirofi kuma Mai Mahiũ. Kabisa. Reke tukorwo tukĩoya mũico. Hello. Wangeci. Nĩ kwega mũno. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Kũhana atĩa Shiko Banana? Ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, ũguo rĩu mũrauga rĩ. Mũthuri wakwa nĩ wa njohi biũ. Nĩguo. Na rĩu rĩ. Watuĩria rĩ. Nĩ andũ arĩa manyua makaruta haro nĩ maũndũ ma family kana. Nĩguo nĩ egũtwĩra. Thank you. Nyambire no cihoria kana nĩ maũndũ ma family. Ti mothe umana na family. No ũkorwo nawe kwĩna ka generation gaku ũrambĩrĩ. Kũrĩ andũ anyotu. Kũrĩ mũndũ ũndũ ũcio ũroka harĩ we. Tu no ũkore atĩrĩrĩ he ũndũ wekĩkire. No ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩhumo. Ona ko ti ndaumire mbari-inĩ cianyu rĩ, he handũ waumire na ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩhumo. For example, no ũkore mũndũ rĩ, tarĩ he mwanake ũngĩ ningĩ njĩra gwĩka counseling. Marĩ ndũgũ na nyina mũno na areretwo nĩ mamu wao wika. Mamu wao nĩacokire agĩkua. Na mwanake ũcio twaria nake tondũ nĩ kũhĩtania mahĩtanagia na mũtumia wake mũno nĩ ũndũ wa kũnyua njohi rĩ. Nĩndendire kũmũũria atĩ Wanjiri kũnyua njohi rĩ. Akija mimi nilianza kama niko form 4. Ngiambaga hiwa hau nĩ na ihenya mũno. Ndũngĩnjia form 4 regete kwanjia form 3 nĩkĩ why form 4 na nĩkĩ ũtaneterera ũrĩkie form 4. Ngĩmweta ndirikania atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ marĩa mekĩkire maica-inĩ maku hĩndĩ ĩyo rĩ. Nĩ wagwaga mũno kĩgeranio aca ndahĩtũkaga biũ. Mwaka ũcio wa form 4 nĩ he kĩndũ wateire. Kijani ndate kĩndũ ta kĩu itakĩrĩ na indo hĩndĩ ĩyo. Ngĩmũgũtio ũndũ wekĩkire mwaka wa form 4. Agĩikara thĩ. Akĩnjĩra mami witũ akuire mwaka ũcio ndĩ form 4. Ngĩmwĩra exactly. Ũguo njohi ĩno mĩgĩraga ĩihũrie kĩndũ. Vacuum ya mami. Na rĩrĩa kijana rĩrĩa ndahikanirie ndambĩte gũtiga kũnyua. No ngĩrĩa ndonire mũtumia wakwa ndarani hando rĩ, ngĩtiga. Ngĩmenya ũũ aretha mami he mũtumia. Ũguo ndetire mũtumia ngĩmwĩra ĩtĩkĩra gũtwĩkĩra mũndũ ũyũ mami. Nĩgetha ũihũrie ihethenya rĩa mami rĩrĩ njohi araingĩra. Koguo rĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũcio woria wa tata Wanjikũ wa Banana. To kĩmerera he maũndũ mangĩ mangĩũka nĩ ũndũ wa circumstance ĩrĩa yakora mũndũ. Na rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ndĩrenda tũteithie kuma. Haya, ũhoro ũyũ wa kĩmerera rĩ. Ndakwĩra wĩ andũ erĩ thĩinĩ wa ũmwe. Na mũndũ ũyũ ũkua maũndũ ma kĩmerera rĩ nĩ ũyũ wombirwo na ndoro. No nĩ kũrĩ kĩhumo kĩa mũndũ o wothe. Mũithĩramu etĩkĩtie nĩ kũrĩ Allah. Ithuĩ Akristo tũtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Koguo ithuĩ nĩ tũrĩ kĩhumo kĩrĩa twaumire. To nĩ kũmbwo tuombirwo. Na ũrĩa watũmbire nĩwe ũĩ njĩra itũ. No cio nowe ũgĩgũkũra. He mũndũ waria ekwĩtagwo Karofia. Kirofi wa Mai Mahiũ. Auga atĩrĩrĩ, thakame ya Jesu nowe ũgĩgũkũra. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thakame ya kwanyu ndĩrĩ na hinya ũkĩrĩte wa thakame ya Jesu. Na ũrĩa ũrabatara gwĩka rĩ, to thakame, to andũ aingĩ mateng'era makoga nĩ ndahonokire, thakame ya Jesu nĩ yathambirie, to ũguo wika tu. Mũndũ ũcio wa thĩinĩ nĩ arĩaga na mũndũ ũyũ wa nja nĩ arĩaga. Kĩrĩa ũraheirio mũno nĩkĩo gĩgũkũra. Ũguo mũndũ ũrĩa wothe wanauma kĩmerera-inĩ kĩu na maũndũ macio ũrĩa maneka nĩ atĩrĩrĩ, ana concentrate na kũhe mũndũ wa na thĩinĩ irio. Na mũndũ wa na thĩinĩ aheagwo irio na gũthoma kiugo kĩa Ngai.
kiu nikio irio cia mundu wa na thiini na mundu wa na thiini ni murathime mbere yo gaite kirumi gia kwanyu kia kunyua na kia umaraya na mau mangiri kirathimo giaku kiari mbere thiini wa mundu wa na thiini uguo he mundu wa na thiini irio thoma bibilia thikiriria kiugo kia Ngai ina nyimbo cia kugoca Ngai aria na Ngai muno mundu ucio akura athia hinyiririe wa na iguru maundu macio magathie manyihite koguo to kuhonoka gwiko itikira guthoma kiugo kia muico wewe hinyiririo ni maundu mandira cianyu wewe ukoretwo ukigerera maundu maritu tondu wa thakame kuria waumite tiwe wika wa Daudi ariho thiini wa rurire wa Daudi kwari na maraya matatu maria maokite me macucu ma Daudi na nikio Daudi athie gwithambira no nginyone muhiki na mugire na orage murume no thutha ucio Ngai neugire atia ona mbere yo u niwe wina ngorota yakwa na ndarikirie uru koguo wetikira gucaria kihumo giaku kuria waumire kwa Ngai ndukarikia haleluya hau ha Daudi ona niho ngiambiririe naho no hatikire na thina Ngai tuli guku hindi ingi nengi tugacokia ngatho ndukingeithio no kono tuli thikonywa curu ni ngatho muno he ni kwenda curu Grace Destiny na Grace Destiny yo kumuona thini wa Facebook Grace Destiny kana Destiny Counseling and Coaching Services niguo